Ungumania ũrĩa ũrekũĩrwo kĩgĩna-inĩ gĩa kũhĩtana na mũrimũ wa COVID-19 mĩnĩstrĩ-inĩ ya ũgima wa mwĩrĩ o ũndũ ũmwe na rũhonge-inĩ rwa wendia wa ndawa rwa KEMSA nĩ ũndũ ũthiĩte na mbere na kũmenererio nĩ atongoria matiganĩte o ũndũ ũmwe na Akenya handũ marũma. Akĩaria kaũntĩ-inĩ ya Naikuru, mũmbunge wa tene wa Naivasha John Mũtuthũ nĩorĩtie thirikari ĩke mĩtũkĩ gũtabania ũthuthuria mbaranginyo nĩguo arĩa mathaganĩtie njama cia ungumania ũcio mahithũrio na matacũkĩrio makinya mahiũ ma kĩwatho. DPP witũ na AG na arĩa angĩ othe no mathiĩ na ndege iria cia jeshi ithiaga na kũu, mathiĩ macire cira ũcio na ũhoro ũcio ũthire. Tondũ ona rĩrĩ, ona ICC rĩ, ndĩrĩ Africa. Mũtuthũ nĩagwetete bũrũri tũrigainie wa Somalia ta kĩonereria kĩega kĩrĩa Kenya ĩbatiĩ gũthoma nakĩo gwakinya nĩ mbara ya kũhũrana na ungumania amu bũrũri ũcio nĩũrĩkĩtie gũtuĩra kĩoho maabithaa anene thirikari-inĩ arĩa makuruhanĩtio na ungumania o ta ũcio. Kũrĩ ũndũ mwega ũronekire kũrĩa Cumarĩ, atĩ maheo mbeca ũrĩa tũheagwo ithuĩ, arĩa meiyĩte nĩ marahotire kũmanyita, marathuthuria na maramoha, kuma minister wao kinya andũ arĩa anene arĩa ng'ũũ kũu. Mũtuthũ akinyĩrĩirie ungumania ndũbatiĩ kũheo mweke wa gũthiĩ na mbere na kũhatĩrĩria Akenya kũrĩa orĩtie mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta ahoe ũteithio wa kũng'ethanĩra naguo kuma kũrĩ thirikari ya Somalia angĩkorwo kũna nĩaremereirwo. O ũguo tũmateithagia nĩ ũndũ wa security kũrĩa rĩ, amorie no matũteithie. Oke oe mĩkora ĩno yothe ya Afya House. Na kũngĩhotekeka rĩ, mekĩrwo cero cia Somalia kũrĩa. Tondũ cero icio itirĩ na andũ ithaa rĩrĩ, andũ nĩ marohirwo kuma ira rĩu. Maya mokĩte o rĩrĩ ateteri ihoto cia mũingĩ ũnyitanĩri-inĩ na Akenya mathiĩte na mbere na gũthagania mĩrũrũngano mĩena ĩtiganĩte makĩenda aungumia kĩgĩna gĩa kũhũrana na COVID-19 matigakinyithio thĩ. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mũirũrĩ wa Kang'ara.